Aciari a thukuru wa Mirera kaunti-inĩ ya Laikipia maihũirwo nĩ matũkũya marũrũnganĩte nginyagia ihingo cia thukuru ĩyo magĩtetia ũrũgamĩrĩri waguo ũrĩa maugĩte nĩ wagĩte ũigĩrĩrĩki wa kũigana amu bodi ĩrĩa ĩrĩ ho ndĩratereba mĩhang'o ya thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aciari aya makĩte kuongererwo kwa marĩhi ma thukuru mategũkuruhanio ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũithĩtie wĩhokeku wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru na makĩria arutani kũmagĩra itĩo. Tũiguaga mbeca andũ makĩaria makĩũria TV-inĩ atĩ anga mbeca itiratũmwo, no ithuĩ tũtimenyaga igĩtũmwo na itaratũmwo, tondũ no twĩtagio mbeca. Rĩu nĩ tũrenda kũria thirikari na tũrie ministry ya gĩthomo yũke cukuru ĩno ĩrore ĩtũhatĩre gĩko kĩrĩa kĩrĩ gũkũ cukuru ĩno. Marongereire bithi na matiatwĩtire tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ na nĩ ithuĩ tũrutaga mbeca rĩ, na nĩ twagĩrĩire kũgĩa na gĩikaro nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca citũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ciongererwo rĩ, maraga gũtwĩta ũguo nĩkĩ? Mabanga mbeca rĩ, ithuĩ tũkerwo nĩ mbeca fulani makera ciana, koguo na marenda atĩrĩrĩ, matũbangĩra ithuĩ rĩ, tũtikorie kĩũria. Ndũkwaga kũria kĩũria nĩkĩ? Na we nĩwe ũtwarĩte mwana waku cukuru. Maugĩte ciĩgana nĩ ciaigana, rĩu makĩenda bũndi ĩrĩa ĩrĩ ho yehere ũtongoria-inĩ, amu amwe ao matirĩ na arutwo thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kwaga kũmakua tha na kũmahinyĩrĩria. Tugĩte bũndi ĩyo tũtikũmĩenda tondũ ona acio makoragwo board members acio aingĩ ao matirĩ na ciana hau, na nĩkĩo ũrona magĩtũhinyĩrĩria tondũ na kĩrĩa kĩratũma maregere hau rĩ, mararegera hau nĩkĩ? Tũkamba tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ bũndi nĩ ĩhana atĩa ĩngĩtuĩka mwarimũ ena ũhoti wa gũthiĩ kũruta mbeca bengi eika, bũndi ĩyo yarĩ kũ? Ũcio uma ũndũ wa mbere. Ciana rĩ, irerwo nĩ mwarimũ ithuĩ tũrĩ akĩgu nĩ ũndũ wa gũka kũheana mateta maitũ haha. Aciari aya rĩu nĩ makaire thirikari ya mwena ũyũ kũmaũra mũrigo wa kũhinyĩrĩrio, amu kwa ihinda iraya mationete ũthii wa na mbere rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.